Aikari a Boima na ahuthiri a farafare no makiria twarithia andu thini macakaite makiuga ona thingia gukorwo farafare no ni arami ni ejekete uru undu uria uracungirira mitino oro hamwe na guthukanga kwa ngari na cuma cia nduthi ciao tondu ria mbura yarikia kura ni farafare no ni kunikagwo ni maai marima maria no uthire marima maria tariite mwa ya kibikibi no uthie muthi iyo ni hathara ingi kibikibi yaku no ni athie hathara ya kuguru kuu ona ni hathara ere ga handu akukirehe baita na guku ginyo na ndu mekura ihu aria marenda gukaitura riri maugaga boimani ni kwageire rami no magicoka guka ngari cia wigo kaigathukira guku atwarithia andu thimugite mageria makwananiria na atongoria akaunti cia Nyandarua na Laikipia iguru rigi guthondekwo kwa barabara iyo ni kuringite ihiga kuona no kwirirwo meragirwo ati no ikurutirwo wira na nturenda tuthondekerwo na ti ati ni tafadhali ni lazima tugerie muno tuthondekerwo fareno ndu marenda riu moke meke kambini nayo magituthondekagira maraka ya makiuga matirahota kumeria magetha mao undu uria uratuma mithukumire yao irituhe kwoguo nitungihoya hindi ya fare iyo igutua guthondekwo ndikaheo andu a guku Kenya tondu corruption niyo ikoragwo ikuo mundu akaiya mbeca agathondeka barabara uria itagiriire maugite matigwitikiria ateti kuhuthira barabara ino utetiini wao riu makiuria thirikari kwa ikinya ria naihenya kumithondeka kuona ithingagwo na tiri na igacoka igathinguka thutha wa thiku nini maturaga mathingaga wiki igiri gakambuka karaka karia kaigirirwo wiki gakambuka nao na tukirigagwo yakagwo na tiri ona korwo ni ya tiri korwo twerirwo tumbe ndoro tuthimide hangiari at least riu ni tungiha thirikari yuke ituteithiriria barabara no okorwo ni gucimbwo egucimbwo itigwo I marimu kana tugithondekerwo marima maya matukinirwo marima maya ikirwo ya mburwa yothe nginya kuu gwekiritwo rami itwarwo nginya yumire na iria ingi ya guthie njororoko caragita yakinya hau na ikirwo na ngirendi ikiri njega nitugutaithika muno tondu riu nginya ona irio citu nituriihotaga kumiria wega ngiribotere Inoro TV kuma taũni ya Nyahururu kaũntinĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.